Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya TV oringe thiini wa ceceni ino njitikiria gunyitio ogeni nigetha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngihoka ati we wi thayo wa mwathani oriri tugithiite na mbere gukurehera mohoro na riri mwiroreri kuria mwena wa Facebook ri na kana kuria mwena wa YouTube ri Muini gothi oikaine ta DJ Fatxo o hindi akoro arekereria rwimbo rwa gatho gucokeria Ngai gatho ni undu wa maundu maria marakiriho maigie kesi ya mundu gwitwo Jeff Mwathi. Muthenya wa muthi ni kurokeire ndeto njeru, ndeto cia kiha ona kana ndeto iria cikiuma cia kihoto kia mundu gwitwo Jeff Mwathi thutha wa igoti gukorwo riatangatha gucokereria kuchunguzwo gwa kesi ino ringi o rieru. Ukirikane wega Jeff Mwathi ni kamwana karia gakorirwo kirikana gukwira thiini wa nyumba ya mundu gwitwo DJ Fatxo na hau he thiini wa nyumba ya DJ Fatxo riu mundu gwitwo kana uria wari mushukiwa munene muno wari DJ Fatxo na hau no ho agikoretwo akuruhanio na gikuo kiu kia mundu gwitwo DJ Fatxo no thutha ukirikane wega thutha wa DPP kana DCI gukorwo ma clear mundu gwitwo DJ Fatxo ati ye ndahusikire thiini wa gikuo kiu riu igoti ni rikoretwo rikiuga ati kesi iyo ni gukorwo igithikiririo mweri we 8 tariki 10 mwaka wa 2023 kana na 2023 riu ni igoti rikoretwo rikiuga uguo na ningi o hau ukirikane wega Jeff Mwathi kurerikana niko gwagwire kuma gorofaini iria ya mundu kana ya muci wa mundu gwitwo Jeff ya mundu gwitwo DJ Fatxo mweri wa keri ucio ndirariria mweri wa February mwaka uyu na riu we ukirikane wega kati ya witnesses are othe kana are othe merikanite gukorwo accused thiini wa maundu macio magikukio kia mundu gwitwo Jeff Mwathi ni magakorwo ni merikanite gukorwo magetikana gukorwo makirugama mbere ya igoti tariki icio ndakorwo gigutanjira icio ni tariki 10 mweri we 8 mwaka wa 2023 na kati ya witness aya aria makoretwo magitanjo ni at least 35 witnesses turareria andu 35 acio ni aria magakorwo makirugama ni undu wa gukorwo makiruta witness ciao kana gukorwo makiwitness kiria monire ona kiria makioi kumana na gikuo kia mundu gwitwo Jeff Mwathi o riri DJ Fatxo areciretie ni akorwo arikia mohoro maya ati riu ni gwagicokera o ringi o haria tokiri na riu mwiroreri kati ya comment iria cikoretwo cikiuma ha thiini ni gukorwo ngikwira ati kati ya andu aria mokete ma comment ya o aria mari emotional battalion ni macokete magacokerera mundu gwitwo DJ Fatxo na magakiuga atiriri ta mundu gwitwo Wanjiru Muthoni agoka kauga news leo zinabamba Jeff will never rest in peace until he gets justice no matter how long it takes na serikali ikiwa compromised then tuende kodhonzweni mugio gwitwo John Bazeng agoka kauga until we find Jeff killers kafasira uture akiangai okay ogio gwitwo Magi no ucio nitugukorwo tugithoma baadaye ogio gwitwo Purity KP agoka kauga akikirinde nyinyi juzi tu mlisema Dekia ako innocent na mkamcongratulate ati Mungu atamuinua uzuri mimi sijawahi support huyu since niliingia TikTok ya mama Jeff kila saa huyo mama machozi aki huyo apigwe okay masha tuko tugithoma mundu gwitwo Suzy Kariuki agoka kauga atiriri August is what matters to us now emotional battalion ya mapenzi hayatuhusu ta mundu gwitwo Grace Victoria agoka kauga wewe tulia in fact you should go mute again kesi yako tunasikiza August 10th so don't think it's over cause it's not na riu mundu uri agiokite agakirehera kana agikirehe ndetone ne haha ire gukuretwo ndakwira ni guthomera ya mundu gwitwo Magi Janjo okite agakiwa atiriri and today you are all against him haki Kenyans Wacha ni maundu maria magikoretwo hathiini wa comment section mwirori wedikio kuga atia kumbana na gucokerera gwa case ino ya mundu gwitwo DJ Fatxo ithe tugakiuga atiriri o uria kihitirie kana maundu maya mothe tutigotetera uyu kana uyu no kiria tugukiuga ni ati kihoto kia Jeff Mwathi kionekane kana kihoto kia mundu gwitwo DJ Fatxo gikionekane o haria hothe hagakomera no tukiona ti kihoto ni gikionekana tutigetigane hau mwiroreri no ndu akiuga mitambo-ini ni undu tugucokeria kahinda kangi gatari karaya.